Arĩmi ma iria matigũcoka kũthĩnĩka rĩngĩ kwetha thoko kuona kĩganda gĩkĩ kĩa iria gĩa KCC Dandora kĩrĩa gĩtakoretwo gĩkĩbũthĩka nĩ kĩrugũrĩtio. Tumeweka 1.2 billion kwa hii program ya modernization ya New KCC. Macini icio digital nĩ igũtũma nginya mbei ya iria ihaice tondũ nĩ ireka faster gũkĩra ũrĩa iria ngũrũ irekaga. Atongoria ma kĩganda gĩkĩ maugĩte wona iria rĩaretwo gũkũ rĩrĩbũthĩkaga nĩ indo itiganĩte ta iria rĩmata na maguta marĩa maumaga iria-inĩ. No rĩu macini ici cia rĩu rĩ, mĩtambo ĩno ya rĩu rĩ, ĩna nĩ njega mũno na nĩ gũkorwo one ĩgĩ process iria na ihenya na nĩ gũkorwo ĩgĩ process nĩ gũkorwo nĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩra thitima nyingĩ. Koguo rĩ, nĩ magũkorwo mena mbeca nyingĩ ũndũ marĩrĩhaga mũrĩmi wa iria kũrĩa macinani nĩ agũkorwo akĩrĩhwo mbeca nyingĩ. Andũ manyitanĩte gĩkundi rĩ, nĩ wega tondũ nĩ mateithanagia. Akorwo nĩ kũgũra maragũra irio cia ng'ombe rĩ, nĩ makũgũra kwa ũingĩ na makaheo mbei njega. Na nĩketha kĩganda gĩkĩ kĩgacĩre, arĩmi nĩ morĩtio kũrĩithia ng'ombe iria cingĩruta iria rĩngĩ. Kwa sababu tuko na bull station kadhaa katika sasa taifa la Kenya in very many different corners. Tuimarishe ng'ombe zetu, tuweke ng'ombe sasa za grade ambazo zinatoa maziwa mingi. Twaninĩte ng'ombe no rĩu tũkũhũpu kĩganda gĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere nĩ gĩtongoretio nĩ Ngai witũ. A direct ũndũ ũcio kũrĩ atongoria acio a iria na koguo maũndũ macio ma direct kũrĩ we rĩ nĩ magĩrĩirwo matũkinye kũrĩ o nĩ magĩrĩirwo matũkinyĩre ta arĩmi. Kĩganda gĩkĩ gĩaterethire nĩ ũndũ wa ũrũgamĩrĩri mũru kũrĩa arĩmi mathire hathara thutha wa kwaga kũrĩhwo mbeca ciao na magĩtiga gũtwara iria kĩganda-inĩ kĩu. Msione sasa kwa sababu mmefaulu na hii muanze kulegea, muanze kuallow mambo ingine panya routes ingine ambazo zinakuja kutuletea shida. Shikilieni hivyo hivyo na ndio wakulima waweze kufaidika kwa hii kazi. Igongona-inĩ rĩrĩ ikundi cia arĩmi arĩa makoretwo magĩtwara iria rĩao ica-inĩ ikuhĩ na njĩra nene nĩ matugĩtwo. Ũrugũria wa kĩganda gĩkĩ no ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ĩkĩrĩire gũtigĩrĩra nĩ yambatĩria gĩkĩro kĩa mũkenya kĩa mũtũrĩre na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 nĩ gĩakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.